Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Gaba cia mwanya mwiroreri na twaingira riu gicunjiini gia keri thiini wa tabarira ya gukenga kenga niä rä akwa ndiä ndä racenjia ngetwo makombe pilot na nä ngåkwä rä te atä må mega mgeni wakwa nä arä kä tie gå kinya thä inä wa studio etagwo samidia na nä tå kå menya makä ria tå menye kå rä a oimä te ti må geni må no gå kå no ta mä aka ä rä å guo kanete ndiraririkana wega nä erä gagåka gå kå na agä tå rathima må no na ona må thä å yå nä twä harä irie kå rathimo nä we nä tondå ndangä aga o kaå ndå gagå tå he kä rä gä rä ro na mwä hoko na gagå tå ma tå menye rå cio itå nä rwega kå rä å må thä ona ningä nyä mbo ciake no ciakä rathimo njä tä kä ria rä u ndä må nyite å geni ta må nyite å geni atå geithie tå menyane nake makäria tå menye kå rä a aimä te na thutha å cio agä twä re kaå ndå karä a atå rehera gå kå studio-inä cia gä kuå tv nä getha tå gä e na mwä hoko na kä rä gä rä ro tå menye rå cio ritå nä rwega kå rä å må thä sami kwerwo atä kwega må no karibu sana asante sana na ngehoka nä å koretwo å rä a mwega kuma merä gana nä ngoretwo ndä na thayå mwathani nä wanjikarä tie nä guo nä niä ndakena må no nä tondå wa gå kuona å cokete gå kå rä ngä nä ta kuga atä ndå arakaririo nä kå ndå gå kå tondå korwo nä warakaririo nä gå kå ndå ngä cokete rä ma na ngagä tä ka må no nä tondå wa gå tiga mä hango yaku no å kanyonera ndagä ka ciaku mä rongo ĩtatå so ä karibu sana na rä u ngwenda wambe å geithie mwä roreri wa gä kå tv na må geithia rä tigå kä aga ciå ria ciganaona ingĩenda gå korwo ngä kå ria nä we geithä ka mwä roreri wa gä kå yå tv o ta å guo waigua njä tagwo samidia må ini wa nyä mbo cia kå goca mwathani na nä ndiraigua ndä kä te nä tondå wa kå gä a kanyaga gå coka rita rä ngä mä tambo-inä ä no ya gä kå yå tv nä tondå nä mä tambo ä tå nyitä ire må no ithuä taainä ngai wa moya må rathime må gä twä rorera na karibuni sana thä inä wa show ya må thenya wa å må thä thengi må no må ndå gå tå samidia tå ririkanie samidia umä te kå niä njumä te kå ndå gwä tagwo njabinä mwena wa kä nangobu ti kå rä a nyandarwa county kå u nä kuo njiarä na ngarererwo kä guo rä u kå u nä kuo tugaga thigå kå yakinya ndithemba tiguo ngä inyå kaga kuo na aciari nä guo na waru å koragwo wä må ingä kå u kå rä a waru nä må ingä biå na heho må tigå raga kå rä a heho rä kå rä a wä kagä rwo gacai gatanini te ndagä kaigä rä nä kahorire ni nä ndä rarä kuo nä ndä rahätå kä ire kuo må thenya å ngä ngä thiä kå ndå gwä tagwo mä haratä na na ndä rakä igua heho ä rä okuo kå u heho nä nyingä no nä kå ngenagia nä tondå ona kwagä a heho må tihå taga kå u bothi nä må ingä na ng'ombe nacio anga ciiguaga heho ikaruta iria rä gaitä ka gå itä ka rä u tå cai ngoka itiendaga gå ikara narä o nyondo-inä rä u cianaga wega nä wega rä rekererio inya nao arä a makä rä kuo makä nyue nä kå ndå kwega må no na nä bå rå ri wä bå thi må ingä na thengi ya gå korwo kwä na heho rä na gå korwo nä gå kå raga irio rä hihi njabinä å gä kå ra nä å ndå rä kå å cio ririkanaga reke njuge matukå-inä macio nä ndirikanaga å horo wä giä gå thoma nä rä u hä ndä ä yo wega wa hä ndä ä yo gä thomo gä akoretwo gä thoma kä arä hä ndä ya moi gä gä coka gä kinya hä ndä ya gä bakä no thengia gä thomo gå korwo gä thomo gä acare nä kwarä na mathä na maingä må no hä ndä ä yo mathä na marä maingä tondå rä u hä ndä ä yo na mbeca gå kä oneka kwarä thä na rä u aciari hä ndä ä yo nä makä nä metungumanagia må no nä getha gå tigä rä ra ithuä ciana ciao nä twagä kinyanä no nä kå goca ngai nä tondå thä inä wa macio mothe he kä ndå atigire thä inä wa ngoro citå kä rä gä rä ro na kä rä gä rä ro kä u nokä o gä tå kä nginyä tie nginya haha kä heo kä a ini nä kä o gä atå ma å hingå rä rwo mä rango ya gå ka gå kå gwagä kå tv na no nyende menye atä rä rä hihi wå ini wambä ia gå kå gucä rä ria wä njabinä å gä kå raä kana å rokire na gå kå nairobi rä u å rambä ia kå ina reke njuge å horo wä giä wä inä rä wangucä rä rie ndä o mwanake wa kamwana o kanini ga primary ngä anjä rä ria gå kä inaga o kahora kahora cukuru ngä kä ona nä ndanji kå gä a mabansi atä ona nä mara request barä njini-inä å horo wa music wanyanjirie ndä o harä a kä uguo gä å ka yå kä te thä inä wakwa gä tuä ka great passion koguo wä cukuru nä warä na mabansi no nä arä na mabansi maigana ona karä kä wekaga å kä inanä hihi nä tå bituko ä kana nä må gambo warä mwega kana nä kå dance kana nä atä a hä ndä ä yo rä hezedu mwarä ngumo må no na rä u hä ndä ä yo nyä mbo cia hezedu ciagä tå raga ithakaga mastationinä rä u hä ndä ä yo rä u ndi akä menyete rä u strik nä kå menya å kamenya rwä mbo rå mwe å gacoka ndå kå ina å rå gamä te we dance å rä a dance ake madansaga rä u no akä ona å radansi na nowe å raina rä u yarä kaå ndå makenagä ra må no ni koguo nä wathekagia andå må no nä ndageragia kå mathekia rä u ona ndakoraga andå rä u nä manyendire må no anga nä å rä a ndärakä dan rä u ndiamenya kana nä kå dansi kana nä kå ina
adirikani ya mwana kio ki watomire thukuru yao ehotane no tire we taka eta muthigari thini wa ka comedy ka umare nako na riu thina wa muthigari uyu ri thuru ari yake ri ari daruku ari skat riu kaigwa ndu macangiria muno no riu no na riu majaji me mwena uri ima jaji makiuga ndo ane wa mahotana no riu ri matirawe andu marakena ni tondu bundu uyu ri ni ahana tari gathikati mwana kio ni tari gathikati kirite kogu andu ari mena gukuthutha ri marakenerera performance e ukora jaji makiuga inyu ni nyuma atoria riu ndo ikora akira ka undu mona gai ugi dance kai ta menyani kari kari ta menyani kari ko no iyo gikya mundu wa gukwira wira ri ke ta betuhumuke nitukwira ra rwimbo rumwe mwa rura ruini to ni samidia no nitugucokereria ndugathi haraya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Basia mwanya mwira ra ni tucokereria ni na mageni wa kwa samidia na no akigwa no akuria jafine na no akigwa abiria kugia na mashabiki ario thukuru eh iwe wabiria kugia na mashabiki ri kana akoro nduri wage mashabiki ri utanya gukagia ri ne toigwa karugano kega muno ati mundu no ethondekere mashabiki kuma e munini na tondu haha nike toigwe na ho weini wake ri ugukira ha ni nigetha ri gutige kuinagira andu cia mundu ugwito hezedungu abiria kuina nyimbo ciake mundu gutosami yes no wake ni andu thukuru na nyimbo cia hezedungu hihi ni ahe gukinya ri uigwe atiriri ndigucoka ri kuina cia heze kana cia mundu uri ungi ndigu kwambiria kuina nyimbo ciako riu ndareki ndagothoma secondary ri ni ndokire mena wathika ngiikara mena wathika ngithoma college kuma hau ngigiuka Nairobi ndaruta wira ndaruta wira uhoro ucio no urandindika no ngakorwo na muhuthiriria no mwaka-ini wa 2016 ngithiĩ handu kesha tukihunjirio kihunjio kihunjio kiu ri nigetha niĩ kinyingire wega ri no ndigituire rwimbo niguo kiuguo ona tukiuma kesha ri nindarikitie gutunga rwimbo rwakwa rwa mbere rwitagwo wiyathi kiuguo rĩu hau niho ndanjĩrĩirie na uhoro wa uini wakwa rĩu gũkorwo ngĩina nyĩmbo ciakwa na nĩngũrĩa kũmenya atĩrĩrĩ tũtanakinya hau rĩ tũcoke thutha hanini tũyũrie atĩrĩrĩ kana ũtũmenyithie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩa kũruta njabi-inĩ nĩkĩ gĩatũma ũke o thĩka gĩtũmi kĩa nyume njabi-inĩ njũke thĩka rĩ ndokire gũthoma nĩ tondũ kũrĩa mwena wa gwitũ colleges hĩndĩ ĩyo citiakĩrĩ kuo na rĩu kothire ndendaga gwĩka rĩ no mũrata ũrĩa wanjathĩrĩire anjathĩrĩire thĩka nĩguo kĩguo no nginya ingĩathire gũthomera thĩka ngwĩciragia nĩ bara nĩwonire njiguaga kwĩ njĩra egereire mũtitũ-inĩ ĩkaimĩrĩra na kũu thĩka ngwĩciragia noyo wanyitire ũkĩmiuma thutha ĩgĩkumĩrĩria thĩka niĩ onohorĩa rũmakagia nĩ rĩrĩ rĩu nĩ rĩrĩa rĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka thĩka kuma ndaciarirwo rĩu nĩ ndakĩonire ũndũ wĩ mwega mũno mũno kũigua nĩ ndĩroka thĩka na nĩ ngũcokeri ngai ngatho nĩ tondũ ndarĩkia cukuru na ndĩikarire mũciĩ mũno ndaikarire o kĩndũ mweri ta ũmwe kana ĩrĩ nĩguo ngĩgĩũka mwena wa thĩka watwĩra atĩ rĩu ũgĩthiĩ kesha ũkĩigua kĩhunjio na ũgĩtunga rwĩmbo rwa mbere rwatunga rĩu na rwĩ ibuku-inĩ hihi ũgũcoka wĩikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩrũruta rwĩmbo rũu ndambire gũikara kĩndũ ta mĩeri ta ĩrĩ ũguo ndĩna rwĩmbo rũu nĩ tondũ no nginya ngĩatigĩrĩire nĩ ndakorwo na the best vocal na nĩ ndakorwo ndĩ conversant with what I'm saying nĩgetha kĩrĩa ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa angĩ rĩ gĩkorwo nĩ kĩanjarĩria niĩ mwene itanakinya kũmarĩria nĩguo kĩguo nĩ ndambire gũikaranga na andũ itanetĩkĩra gũthiĩ studio na studio rĩ tũiguire thĩ kwa gũkĩte gũthoma wathiĩ studio atĩa kana mbeca cia imaku rĩu rĩ ndarĩki rĩu nĩgetha njũke kũina 2016 rĩ ndakorirwo ndauma thĩka ndarĩkia cukuru college ngĩkorwo nĩ ndoka mwena wa Nairobi kĩguo ndoka mwena wa Nairobi rĩ ngĩkorwo nĩ ndahota kuona kawĩra kĩguo nĩ ndĩrahota kũingĩria mapato kĩguo ngĩkĩona nĩ ndĩrahota gũsave ngĩona handũ wangĩikare o ũguo rĩ reke nyine tondũ kĩheo gĩkĩ gĩkĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgetha Ngai agĩgĩtongoria na mũndũ okaga kana andũ aingĩ mokaga kũina mena matanya matiganĩte we ũngiuga mũoroto waku rĩ warĩ ũrĩkũ ũgĩũka wĩ-inĩ kana ũkĩruta rwĩmbo rwaku
Niye ngiuka kana muroto uri wandongoririe thini wakwa na noguo tuire thini wakwa ri. Ni kuona ati kiria ngai akirite thini wakwa ni ndakirutithia wira. Na ndigirira tu uhoro uri ngai ni tondu nie ndi ni ngai akirite ndumiririo thini wakwa. Nigetha njeririe andu aria ngai yo ni njira imwe ya nie kuhunjeria andu aria ngai uri ngai akirite thini wakwa. Niguo. Kiguo muroto wakwa munene ni andu maigue uri ngai arenda na ndumiriri yakwa iria ngai akirite thini wakwa ikinyire. 2016 waruta rubaru wa mbere. Na ri 2019 Hihi hau gatagatĩ-inĩ nĩ gũcoka ũrute rũngĩ. Hau gatagatĩ-inĩ nĩ njokete ngaruta nyĩmbo ingĩ nĩ tondũ we thutha wa wĩyathi nĩ ndahotire gwĩkĩra nyĩmbo ta ingĩ ithano nĩgetha wĩyathi gĩgĩtuĩka album. Nĩguo. Ndarĩkia gũthondeka album ĩyo ya wĩyathi kuma hau nĩ ngĩcokete ngĩhũra nyĩmbo ta igĩrĩ ithatũ. Kĩoguo nĩ nguga nĩ nguoneka ta ngũnjikarĩte itarutĩte nyingĩ no nĩ nguga ndikirĩte nĩ tondũ no ndĩrathiĩ na mbere kũruta. Aha. No nyende gũkũria hihi moritũ marĩa ũngiuga ũcemanĩtie namo wĩini-inĩ nĩ marĩkũ? Reke njuge kĩndũ kĩa mbere ndoka ũguo rĩ, marketing ya rwĩmbo nĩ yarĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Nĩguo. Na nĩ gũcokeria ngai ngatho mũno nĩ tondũ ona itoĩkaine. Inyuĩ Gĩkũyũ TV mwarĩ andũ a mbere kũnyita ũgeni. Na mũkĩhota kũwĩa nyĩmbo ciakwa na ngĩanjia kũmenyeka. Nĩguo. No nĩ kũgĩte na kuma hau nĩ gũkĩagĩte challenge nĩ tondũ nĩ wakĩmenya thikũ ici music ti rĩrĩa yendagio na CD. Thikũ ici no nginya wĩ market. Nĩguo. Kĩoguo challenges itiagĩte gũkorwo ho, no nĩ kũgoca Mwathani nĩ tondũ challenges ciũkaga nĩgetha itũharĩrĩrie. No nĩ nguga challenges ikoragwo ho wĩini-inĩ. Ona kũrĩa na challenges nĩ njũĩ hatiagĩte kawega kamwe ũngiuga ũrutĩire wĩini-inĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩrahĩra? Reke njuge ũhoro wa wĩini-inĩ nĩ kũhete arata. Nĩ tondũ ona Mũgĩkũyũ augire arata nĩyo indo. Nĩguo. Na thĩinĩ wa maũndũ hihi mana ngora mamwe kana merĩ, arata acio nĩ nyonete makĩrũgama na niĩ. Arata itarĩ nao itaingĩrĩte music-inĩ. Nĩguo. Kĩguo no ndĩrahire gũkorwo nĩ ngĩte na arata thĩinĩ wa wĩini-inĩ. Nĩguo. Na kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria, nĩ tondũ kũrĩ andũ na hau wĩinaga kana wĩinagĩra magakwĩrirĩria kana makenda ũgakorwo atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ marerirĩria gũtuĩka ta Samidia. Ona korwo nĩ ũraigua ndũkinyĩte harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya kana harĩa wendaga gũthiĩ, nĩ harĩa andũ merungu rwaku marerirĩria gũtuĩka tawe. Andũ acio nĩo ingĩenda warĩrie o ndagĩka ĩmwe. Ngũmera ndĩmere atĩrĩrĩ, as long as wĩna person ĩyo thĩinĩ waku, thiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio. Nĩ tondũ mũtũri mũno ndagaga. Nake ũrĩa ũcaragia rĩ, nĩ onaga. Kĩguo we wĩna ũndũ wĩrirĩirie gũkinya. Angĩkorwo nĩ ũrerirĩria gũkinyĩrita haha tũrĩ, we make sure we knew you are ready equipped. Ngai nĩ akũharĩrĩirie atĩ wĩ ready kumagara ũhunjie kĩrĩa ĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Samidia. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga. Na rĩu ndĩrenda tũikĩrie na tũgũikĩria na rwĩmbo rwĩtagwo Wega na Ũtugi rwa mũndũ ũgwĩtwo Samidia. Nĩ ngwenda ũtũhutĩrie o hanini tu. Gĩcigo na chorus kana chorus nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria narua. Thank you so much. Ti therũ wega no tugi ciaku nĩ irĩ no magerera na niĩ ndũre nyũmba-inĩ yaku matukũ mothe ma muoyo wakwa ngũgocage na ngũkumagie. Gĩkũyũ TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Cia mwanya mwĩroreri rĩu nĩ tuoka ikerekainĩ rĩa mũico gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ ũgwĩtwo Samidia. Ona korwo niĩ ndithiĩte kũndũ ndĩ o gũkũ no nĩ ngũkĩenda ngorwo ngĩmwohora agĩcoke mĩhango-inĩ yake. No mbere ndaya no wega ngorwo ngĩmũhe kanya gaka nĩ tondũ no ende gũkorwo akĩaranĩria nawe. We shabiki, we wendete nyĩmbo ciake, we mwendete na ũrĩa ekaga, nĩ tondũ ena kanya gaka gũka gwa Gĩkũyũ TV na nĩ kanya ga gũkinyĩra andũ aingĩ akorwo agĩkwarĩria ũrĩa harĩa ũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Sami, nĩgetha ngũohore rĩ, kuma 2016 waina rwĩmbo rwa mbere na ũkĩina rũngĩ na ona rũrũ rĩu ũraiga wĩna rwĩmbo rwerũ, nĩ ũkoretwo wĩna mashabiki andũ wĩinagĩra handũ magakena na ngaigua mũrũru waku nĩ ta he mũndũ ũngĩkũria kana nĩ ũrĩ woha kĩremba. Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu nĩ njũragio nĩ andũ aingĩ, no rĩu nĩ ndereirwo thĩinĩ wa Akũrino na nĩ nyendete Akũrino mũno. Kĩguo mũgambo ũcio rĩrĩa ũkũwĩigua rĩ, ndũkĩrĩ muho mũingĩ, no harĩ ona kokeho karaiguĩka gatigarĩte. Kĩguo nĩ ndĩ ndoha kĩremba, no harĩa ndakĩrutire ndĩ rĩo mwanake wĩ mũnini. Nĩ wakwĩrĩte wohete nĩkĩ kana wendaga? Ndohete ndĩ o mũnini. Rĩu ndagĩkinya secondary, ngĩgĩkora secondary ĩyo no niĩ ndĩ nakĩo. Rĩu ngĩkĩona anga ũndũ ũcio nĩ ũratuĩka challenging mũno ĩ. Ngĩkiuga reke ndĩkĩige tu thĩ.
nigetha horo cio gethi hau eh tondu kwi muthuri warikiriria twana twake gutweka akurino riu no twana tatoni ni twekira waga kufia riu kuthenya omwe ri ni twatinda tukiruta agatucokia tukaruta agatucokia muthenya omwe akorire twohereire karurigi gakufia kau tukaiuria tiri turakururia kite mutigacoke gwikira magi mara ni mukaigua kana ni mukenda gwikara guri akurino nema he handu ingienda ukorwo tondu ni kurikiriria turarikiriria he undu ingienda ukorwo gitwira ni na mwiroreri twire kuria nyimbo ciaku cingioneka mundu wenda nyimbo ciaku angiciona angiciona ku na ukimacokeria ngatho mwiroreri o ta uguo waigua nyimbo ciakwa no utuike wa guciona mwena wa YouTube niguo na no ucirore ona guku gwa Gikuyu TV na no ucoke ucione thiini wa ungenda kugia na nyimbo icio no ucikore thiini wa Bonyeza ni na mbere ukuhura no *699# ucarie nyimbo ciakwa hau o ta icio maigua wega no tugi wiyathi kinyira hau waingira hau ni uguciona na mono mono kou ni kuo ngiciona ni tondu kou ni kuo marketing ire tigaririre na guku gwa Gikuyu TV ni kuithakagwo na makiria kiugo no wa fatara cietia guku no guciona niguo eni tukirikiriria kaundu ungenda hihi gutumenyithia kana kaundu winako no njende kunyita mwiroreri ugeni mundu wothe wi mwena wa Nyeri kana mwena wa Karatina haria rairiwe cloud mwena wa Karatina ni tondu muthenya wa kiumia gia tariki mweri imwe ni tugakorwo na igongona kuma thainya nginya thinacara hwaini na ni igongona rigakorwo riri inene muno na kwina aini matiganite na ona nie mwenyewe ngakorwo kuu kiugo mwiroreri no uke tunyitanire hamwe nawe tugoce Jehova hamwe ni tondu wi aikaraga thiini wa kigoco kia andu ake ni ugutuhingira na rwimbo rwitagwo kinyira o hau niguo urari kireirie naruo rwimbo ru neruo reke njuge thutha wa kinyira hau ni ihurite rwimbo ru ngiona korwo ti ruhure video rwitagwo ciiko ciatha no kinyira o hau neruo rwimbo rwakorwa video rwa muico ruria rwina video rwimbo ru ni komeria ndiromeria mundu hihi uraigua ni akinyite muico ngakimwira akinyire o hau niguo thank you neruo ugutrekeria naruo no mbere ndaya no twende kumenya mundu angigukinyira atia koguo angikohe namba ya thimu ungikorwo winayo no tuteithie nayo mwiroreri ungienda kunginyira no ngore thiini wa Facebook njitagwo Samidia na no ukihurire thimu yakwa gibugu mugwanja imwe ithathatu inya gibugu ithano inyanya inyanya inya o ringi gibugu mugwanja imwe ithathatu inya gibugu ithano inyanya inyanya inya ni undu wa andu aria mataramenya ona gibugu ni kii ri ndukimere na githungu namba iyo ni 0716 405 884 niwahota kuga gibugu gibugu kuko aria andu menyitite mu thomati gibugu kiari ki kana mundu aikaariko kuku gibugu ni kii thank you muno ni kwenda gukorwo ngirikiriria nigetha nawe utuhingire na rwimbo ru rwitagwo kinyira o hau mwiroreri tugakena na tugacokia ngatho ni tondu waguo urathii na mbere ugitwiroragira thiini wa thabari ino ya gukenga kenga niĩ ndiumite ni tondu ndina gicunji gia gatatu na gicunji-ini gia gatatu ni gukurehera mundu ugwitwo Blessed Haki Naomi na thaa ici ndirenda kuhura Samidia no mbere ndaya agitigia tuinira rwimbo ru kinyira o hau turaithie karibu thank you so much kinyira o hau na ndugakue ngoro ningĩndũ wetĩkĩre kũnyihia wĩtĩkio hoya na kĩo ũtekũriganĩrwo atĩ mũtheki wa mũico nĩwe ũthekaga wega Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ